Angana thire abroad. Disho. Hey. I think he went abroad and he must be doing very well there, but he forgot to sing. It's long since I heard of him. I'm telling you. Yes. There. Kore gekeno. Nakana kieha. Kwina gekeno kana kieha. Kenaga hi goshodha. Of course. Na kama Jesu toigane. Practically it can be very hard. In reality. Practically it can be very hard, but theoretically very easy. Yes. Hende tuikara tukinyitagwo ni ikumbo cia maundu here ni there. Na maundu ma mothe na kuria marehagwo ni andu. Ko ikaraga thino wi wika nduri thino ngionaga. Yes. Ona ndungiwe thina niki. Ona koronge yerekereiria Adamu ikari ari wika. Na nyamu. Ta wacokire kunegena. Adamu ndanagenete. Acha na Adamu ndari handu anagenete. Akinegena akiuga atia? Ati ni anaigua ero ni rimu. No wonire, ne kai wonire ti Adamu ndari na shuguri. It was very comfortable. Oh, the guy was very comfortable. Yes. Yeah, can you imagine not even knowing you are naked? Yes. That is contentment. Yes. Yeah. We waroro kono hano nyamu ile igithe na nguia. Utakirekalania na peaceful na sio. Utakire nyamu yekiraga nguo. No, the guy was very contented. Yes. It's only that Ngai iguru akiona mundu urira mundu mararia nake na Ngai akiona ni araikuruka muno ito no waharuruka makaria na Adamu. Yes. Akiona wira ucio aca ni uingiha wira ucio ni muingi we gatumumbire mumutei hwaini ugaikuruka kwaria na mundu na atire ikuru uria nogete na kani gugikwira ri guku tikoru mutire na ngano tondu there wasn't much they could have talked about. Yes. Yeah. Tigari wa ikimwira riu uria gwa gitinda na ikihewira na nyamu no ndirathie na mbere kuheki maritwa what else mageri horo wake. Yes. Is only that nake Ngai niwe system cia Ngai aciumbaga ci sawa agikira akiona na mundu muico ne arika atia ne ari ndanga ta imagine we Ngai guikuruka o hwaini ugaikuruka mukaria na Adamu agikira akiona he needs somebody. Yes. To be talking with. Yes, and then he made the guy sleep. Yes. And removed one of the ribs. Yeah. And molded that lady. Yes. Who our figures point at. Yes. Yeah. That lady is the one who introduced the devil. Yes. To Adam. And they ate that fruit. From the word go, Adam was very comfortable. Yes. Mathina maria wina mo kata thaa ici. Maria wina mo. Thaa ici na maria uragerera thaa ici. Ni andu. Marehete. Tondu andu nio marehire githomo. Githiguo. Ugithoma ukirega kurikia. Anio makireire. Gigutangaga. Ya guthumbura. Na andu aria mari kweterete ati makuaga ni kwa githomo. Andu acio no macokire makiuga atiri tondu waciarirwo nawe wike atia. Na waciare. Tondu watirwo tondu no warerirwo nawe wike atia. Urere. Icio ni norms na mawatho. Maigirwo ni andu. Magutangage. Eti mwathani Ngai wa maigire. Aca. And now you see where you are. Yes. Yeah. Complaining. Early in the morning and sleep very late. When the God system was perfect. Yes. Yeah. You are being taken there. Na reke kwere ndugakire ati ublame Adamu. Aca. Ona no guo ngekire. No coka wamenya winjaga wihumbire na kahuti ka muembe. Wihumbire na irutu. Ka branch ka muembe. Na irutu wihumbire tena riu. Na igone kibati amenyete menjaga. Ora Ngai agiukire akimwita maita maigana ona ategwitiga. Yes. Akimwira ndingiumira. Reke niki. Menjaga. Ndĩrĩkeni awa mũthee ndĩrĩkeni
ikoro ke kai ikoro ka makari ithĩte na irigũ rake kairũ kũmwĩtara ĩndĩ ĩyo rĩ ekunĩkĩte na irũtũ ekunĩkĩte na irũtũ no rĩu nĩwona mũtumia akorire mũtumia amũhega story na rĩu hau no arĩa itunda rĩrĩa rĩtwo ndakarĩe rĩ no amenya hau no acũngire akĩrora akĩona naked nduĩkanagia gũkũ agĩetha irũtũ ĩrokuona rakĩra mũtumia magĩcoka makĩhitha Ngai agĩũka hwaĩ-inĩ ũrĩa okaga marĩa story rĩ ũmoi atinda atĩa rĩ ehithĩte irigũ-inĩ akĩmwĩta Adamu na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona no akaribicaga Ngai tondũ rĩrĩa gũtikĩrĩ kũndũ aragĩthiĩ arĩ o hau akaribicaga Ngai agĩkĩmũria nĩkĩ akĩmahora nĩ kwĩhitha njĩkĩte atĩa njĩhithĩte ndingiumĩra nĩkĩ nderora ndona ndingĩrĩkĩra ũnyone ya noguana ndĩna thuti yaku ara mararia hau ona kona ũguo even if it were you by then maũndũ mangĩikarire o ũguo ona okorwo ũcio tiguo warĩ wendi wa Ngai tondũ mũndũ aigĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa thĩ amĩkonke na amĩtaware na ikarage gwĩ kũndũ kwa nĩkĩ wona Ngai athondekire kĩũru twarie ũhoro wa ma ũtirĩ tiga indo iria mũndũ we mwenyewe athondekete rĩ nĩkĩ ũngiuga atĩ Ngai athondekire kĩũru ũtirĩ Ngai indo ciake ciothe ciĩ sawa ciĩ sawa ona mĩrimũ ĩno wonaga it is introduction ya mũndũ it's not God chemicals iria tũhũthagĩra exactly nĩ mũndũ koguo nĩkĩo ũrerwo atĩrĩrĩ gwĩ gĩkeno kana gwĩ kĩeha kenaga hingo ciothe tondũ maũndũ maya ti Ngai wekire atĩa kĩeha ti Ngai wombire nĩ maciaro ma ciĩko cia mũndũ tondũ Ngai ũmbĩte mũndũ na akamũiga thĩinĩ wa mũgũnda akenage egarũra ũguo guoko akarĩa ndare arora mwena ũyũ irigũ rĩa Wang'ae akiuga atuĩkanie ũguo akarĩa njungwa akiuga arore mwena ũyũ ũngĩ akarĩa thoroko atarĩ kũnoga atarĩ na maũndũ maingĩ no rĩrĩa ehirie rĩ nake Ngai tondũ no mũgĩrĩ amũiga tacokire akĩiga kĩrĩa akĩiga mũkerubi au na rũhiũ rwakanaga mwaki getha Adamu ndakanecirie kũhũndũka agĩthiĩ kũrĩa thĩna and that's the problem we are still eating the problem even today wereirwo kĩrĩa gĩothe ũrĩrĩa ũrĩo na nathigino and you know that's the reason why we are at this hour we are not yet asleep or somewhere somebody else is turning the second time the sleep of course and you are a slave you are working at night of course you are just a slave don't cheat yourself that you have gone very far somebody is drinking your blood and making money out of you ukaruga gũthiaga thĩ ĩno ũnĩguo gũthiaga mahĩtia ma mũndũ exactly na wĩũka system ĩngĩ atĩ ũrĩa mũthomu mũno ndarutaga wĩra mũno ta ũrĩa ũtathomire nĩrũkuona so there is reward koguo gĩkwĩra we ndũkamake hũra wĩra biũ mũndũrũme ũtarĩ na wasiwasi we wona wakinya kũrĩa igũrũ rĩ ngaũmũka ũkoria kona ĩrĩa Adamu na Hawa marĩ wanjĩre ũrimũ ũcio warĩ wana kĩrathi kĩu ũthiĩ ũkamahonje thimũ wa kĩra gĩkĩro kĩu marutĩte ũthiĩ ũkamahonje tiganĩyo ngĩmeraga tiganĩyo ĩthĩ ngĩrĩ njaga